Ndeto ya kĩeha ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩtũkinyĩra kwa kahinda gaka nĩ atĩ andũ 10 nĩ makuĩte na angĩ 30 maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na arĩa mahatĩte ndoro-inĩ ĩrathiĩ na mbere thutha wa ndemu ya Kĩnjabi kuna. Oho munĩko ũyũ wa maĩ nĩ ũkururĩtie ngari barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Narok. Ndeto ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ MCA wa Kĩnjabi, nĩwe Nyũtũ wa Mwere. Nĩ ndeto ĩrĩ na kĩeha mũno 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 mũno, na Kenya mwena wa comment section makorwo makiuga ũũ, na Richard wa Mũgwaka wa rĩu twarie ma, thirikari ĩngĩteithia atĩa hihi? God has the only answer to hold up the reins. Na Zedi Mhambo akauga Ngai, na Eunice Miodu akauga God remember us, na Shirogi Shuhi akauga God of mercy remember us. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, ngakorwo ngĩkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.